Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa arutani a kĩama kĩa arutani a KNUT thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, arutani aya maugĩte mendekithĩtie nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana hamwe na nyongerera ingĩ cia mĩcara. Tulikuwa tumewapatia proposal yetu which is 60 on basic salary and 60% basic salary, 30% allowances. Arutani aya makiuga mĩario yao na komishoni ya kwandĩka arutani TSC rĩagĩire na maciaro, makiuga kiumia gĩũkĩte nĩ mekwandĩkĩra ministry ya wĩra marũa ma gũtetia TSC. Expected to have a counter offer because we had given them early this year. We expected that they will give us now what they are going to give. Unfortunately, there was no counter offer. Ogwo arutani orona maritho wakwa na arĩa orona kũrĩa matirĩ na CBA rĩu tondũ twathire gũikara thĩ mweri ĩmwe na mwandĩkani ithuĩ ta Kenya National Union of Teachers, na kĩrĩa kĩoimire twakorire atĩ tũrĩ kĩharo, mwena ũrĩa nĩ mwandĩkani, mwena ũyũ nĩ union, no mũbira wa kũhũra gũtiarĩ. Twaria mũbira ũrĩkũ nĩ wagire tondũ mũbira nĩguo ũngĩarĩ nyamũ ĩtagwo counter offer. We ũnjĩre ũrĩa ũrenda na nĩngwĩre kĩrĩa ndĩ nakĩo. Rĩu maugĩte mĩario ĩno ĩngĩaga kwambĩkwo kiumia gĩũkĩte nĩ magetia mũgomo wa arutani. Marĩ nakĩo matiatwĩrire nĩkĩ. Kwa tukĩmera mathiĩ mebange, nĩ moĩ kũrĩa wabici iria maingagĩra iria tũtoĩ rĩu kana nĩ maingĩrĩte, na nĩkĩo tũroiga atĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũrambĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩikara thĩ nao, na maga gũtwĩta ithuĩ nĩtwamaheire ultimatum ya thikũ 7 nĩguo tũcoke twandĩkĩre mũndũ wĩtagwo Ministry of Labour nĩ ũndũ wa kũmera atĩ tũrĩ na cira nao, na nĩyo ĩtagwo dispute, twaremanwo tũcoka tũmahe kĩndũ gĩtagwo strike notice. Ũhoro ũcio wothe ũkorwo ũkĩhanĩka kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũrathiĩ. Oho ngwatanĩro ĩno nĩ ĩkũmithĩtie ministry ya gĩthomo nĩ gũcerithĩria kĩgĩna kũrĩ mathukuru. Thĩinĩ wa bũrũri no nyuge tigĩikaru wega mũno nĩ tondũ mathirĩ marĩa tũrĩ namo, na mũno rĩrĩa ministry yoigire nĩwe kũheana material cia gũthoma marĩ mabuku marĩkĩ. Twendaga kwĩra mwarimũ nĩ arutaga wĩra ũyũ wa kũgũra mabuku na kĩ gĩothe, no tiwe thirikari we nĩwe mũrehi mabuku. Mwarimũ ageria kũrora mbuku ĩno, maandĩko maya marĩ thĩinĩ timo syllabus ĩroiga athomithie. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.